Oh yes, nacokereria nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo tũgĩtiha na mũhecimiwa. Tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ngathĩti ya 14. Ndinahota gũchambua ciothe nĩ tondũ wa mahinda, na arutwo arĩa matarakinyĩtie marks 100 nĩ 1300. Nĩ wega ngorwo ngĩgĩtheria hau na kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno ĩrakĩaria ũhoro wĩgiĩ rĩu nĩ kũratanywo gũkorwo kwĩna nditimũro na ngucanio kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate, thutha wa senators gũkorwo senators anana na arĩa nĩ mawakiri gũkorwo makĩyũmba na kuga atĩ nĩ magakorwo makĩregana na ndereti ĩyo gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa referendum ĩtekĩtwo mogarũrũku oro mothe. Ngurubu ĩno ya senators anana, ũrĩa ũmwe ũmatongoretie nĩ Senator James Orengo, na arĩa marakinyĩrĩria kuga atĩ no nginya maũndũ mamwe makorwo makĩmũrĩkwo werũ. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa marendekithia makorwo makĩmũrĩkwo nĩ ũhoro wĩgiĩ iturwa 70 iria ciendekithĩtio thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI. Angĩ arĩa me thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa andũ anana kana gĩa senators anana arĩa maroiga no nginya BBI ĩkwo mogarũrũku nĩ hamwe na Kipchumba Murkomen wa kũrĩa Elgeyo Marakwet, Samson Cherargei wa kũrĩa Nandi, Okongo Mugeni Nyamira, Mithika Linturi kuma kũrĩa Meru, Irũngũ Kang'ata kuma kũrĩa mwena wa Murang'a na Mutula Kilonzo Junior kuma Makueni. Ũguo nĩguo ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkorwo tũgĩkĩũrania nĩkĩĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ. Na mheshimiwa, nĩ tondũ tũtirĩ mahinda maingĩ, kengũnengererie kanya nĩgetha ũkorwo ũkĩnjĩra ũrĩa ona BBI ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Rĩu nĩ ĩrakorirwo ĩkorwo riboti nĩ ĩrarĩkĩrĩire. Kwĩna kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrakĩbomwo kuma Jumatatũ na Jumaine nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmũrĩka riboti ĩno na nĩgetha rĩngĩ mbunge ĩkorwo ĩgĩtwo thĩinĩ wa special sitting. Ndinamenya kũrĩa mararutire idea ĩyo ya amendment, tondũ nyamũ ĩno tũkĩreherwo kwa andũ no maririkane twambĩte gũkwĩrwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩcenjio, na kũratuĩka wona twamĩhĩtũkia thĩinĩ wa mbunge citũ cia counties, thĩinĩ wa Senate na Senate na Parliament, matirĩ handũ mangĩmĩcenjia. Yagĩrĩirwo gũthiĩ directly for referendum kwĩ mũingĩ. Sorry, ndiramenya ũrĩa manjia kũbanga, tondũ ĩno rĩu nĩ mbara yanjia kwĩyambĩka. Angĩgĩkorwo nĩ ũguo rĩ, kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũthiĩ referendum no kĩndũ kĩmwe tu thĩinĩ wa BBI: expansion of the executive, kũnenehia harĩa wari harĩa ũtongoria-inĩ, harĩa he prime minister, deputy prime ministers na kĩ. Tondũ tarĩu for example niĩ tondũ ndũrĩte ndũĩrĩire na nĩ ũyũ ũguo bwana Maina wa Kĩhumo, ndũrĩte ndũĩrĩire ũhoro wa MCAs kũheo kĩgĩna gĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra, tũtige gũtuĩka flower girls. Na ũhoro ũcio bill nĩ yatwarĩtwo nĩ senator witũ wa kaunti ya Murang'a rĩngĩ, Irũngũ wa Kang'ata, akĩmĩtwara akĩmĩtwara Senate, ĩkĩhĩtũka, ĩgĩthiĩ ĩgĩkinyangĩrwo Parliament. Koguo nayo nĩ yagĩrĩirwo gũkĩehera BBI-inĩ, kana tiguo? Haya, maũndũ marĩa mothe matakĩagĩrĩirwo gũthiĩ BBI-inĩ rĩ, marĩa matagĩrĩirwo gũthiĩ referendum rĩ, matikĩhĩtũkio nĩ mbunge ĩno ĩ. Tweterere ũhoro wa kĩũria no kĩmwe tu kĩa referendum. No ũhoro ũcio wa kĩrĩa wa ku expand the executive, kũnenehia harĩa nĩgetha atĩ keki ĩkĩnenenehe. No rĩu maya mangĩ rĩ, ona tũtathiĩte referendum rĩ, mbunge no ĩhote kũhĩtũkia. Tũkĩmũrĩka ũguo ũroiga rĩngĩ ndũkuona ta kũrĩ na ũgwati, nĩ tondũ oiga Senator Kang'ata kwĩ hĩndĩ atwarĩte rĩendekithia rĩa MCAs maheo mbeca na rĩgĩkinyangĩrwo kũrĩa mbunge. Koguo rĩ, nona rĩngĩ mũndũ no akorwo akĩũria kaĩ rita rĩrĩ magũkorwo mekĩtwo atĩa nĩgetha metĩkĩre kũhĩtũkia maregete kũhĩtũkia? Na nĩ ndeciria atĩrĩrĩ, andũ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ tũraria rĩ, thĩinĩ wa constituencies iria irathondekwo haha rĩ, out of 70 rĩ, kĩndũ 28 rĩ, ciĩkuma cigũkuma Mĩrũ gũikũrũka ũguo gũka nginya haha Nairobi. Koguo tondũ nĩho hena population ĩrĩa nene, no gũkorwo atĩrĩrĩ, aya nĩ mararega tũhĩtũkie ũhoro wa constituency ici tondũ kwao ti nyingĩ iria ingĩhĩtũka. Na reke ngwĩre, advantage ya gũkorwo na constituencies icio rĩ, nĩ atĩ ona kũvoti thĩinĩ wa parliament rĩ, icio nĩ kura ingĩ 28 cirĩkoragwo ikĩhĩtũkia interest cia Mount Kenya. Icio nĩ kura ingĩ 28. Okorwo nĩ budget, irĩthiaga kũhĩtũkia budget thĩinĩ wa budget ya Mount Kenya thĩinĩ wa kĩ wa parliament. Koguo nĩ kura cia bata mũno. Tũtige kuona o itĩ, tũmenye ũrĩa cithiaga gwĩka kĩ mbunge. Atĩ kuoya guoko ũguo kura yaku yatarwo, kĩrĩa gĩkũhĩtũkagio gĩ kĩa county, gĩ kĩa Mount Kenya region nĩ gĩka atĩa? Nĩkĩahĩtũka. Nĩ kĩahĩtũka. Koguo twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ manjia gũtũthogothania. No ndĩrona haha, ndĩrona seneta wa kũrĩa Meru Mithika Linturi na seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ amwe a arĩa maroiga no nginya ĩkwo mogarũrũku na no nginya ĩngĩmũrĩkwo werũ, na oiga nĩ inyuĩ mũrateithĩka na itĩ iria nyingĩ. Aya nĩ erĩ a icigo iria irateithĩka na njĩra nene. Seneta Kang'ata nĩ ũmwe wa arĩa matwarĩte rĩendekithia ta rĩu rĩa mbeca. Nĩ mara understand atĩrĩrĩ, with or without BBI, maya nĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩkĩrwo mbunge kwĩ BBI kana gũta Na gũtarĩ. Gũtarĩ. Constituency. Constituency nĩ tũninĩte mĩaka 10, na nĩ ndanakwĩra haha rĩngĩ, IEBC nĩyo yagĩrĩirwo kũrora mĩhaka thutha wa mĩaka o thutha wa mĩaka 10, thutha wa mĩaka 10, tondũ thutha wa mĩaka 10 rĩ, population nĩ ĩcenjagia, either ĩkanyiha kana ĩgeka atĩa, kana ĩkaneneha kũmwe. Koguo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo. No rĩu thĩna rĩ, nĩ trust ĩrĩa tũtakoragwo nayo na mbunge citũ, tondũ ĩthiaga hĩndĩ ĩrĩa maragĩrĩire kũhĩtũkia revenue citũ, marambire kũrũa mbara na ndĩahĩtũkire, yahĩtũkire mbeca nini. Koguo rĩ, niĩ ingĩ propose niĩ hakwa, onokorwo maũndũ macio nĩ makahĩtũkio nĩ mbunge rĩ, mambe mekĩrwo thĩinĩ wa maankwo thĩinĩ wa watho atĩ no nginya mũhĩtũkie constituency irĩkũ ici, kana no nginya mũhĩtũkĩrie MCAs mbeca matuĩke onao no mahote gwaka gataraca, no mahote gwaka kanatharĩ, no mahote gwakithia ĩ tũmaũndũ tũu twa kawaida, tondũ ta rĩu nĩ tũrahũrwo mũno nĩ ũndũ wa barabara, nona nĩ hĩndĩ ya mbura. Rĩu thaa ici gũtirĩ MCA wĩna kĩene. Thaa ici mbara ihana cia come and see, nĩ mbara left, right and center nĩ ũndũ wa bara citũ. No rĩu rĩ, nĩ atĩ ũngĩhota gwĩka? Gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Na wathiĩ kwĩra mũndũ, mũndũ areciria wĩ kanjũra ũrĩa wa tene, ũrĩa wokaga na mbeca ciĩ mũhuko, agathondeka ndaraca, agathondeka natharĩ, agathondeka hau, agathondeka irima rĩna hau. Rĩu gũtirĩ ũhoro ta ũcio. Ũhoro ũcio nĩ twaninire. Twaheirwo mawĩra matatũ, na mawĩra macio rĩ, nĩ ta gũtũra tũinaga ndaci kũrĩa kĩrĩa kũrĩa mbunge. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ona gũka tũthiĩ maũndũ-inĩ ma mũingĩ nĩ mbeca citũ cia kĩ cia mũhuko. Koguo twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, MCA nĩ arabatara mbeca cia gũtungata mũingĩ, tondũ nĩwe ũkuhĩrĩirie mũingĩ makĩria. Koguo whichever way, niĩ ona ingĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndirenda kũmenya kũrĩa ũrĩa marĩka, tondũ rĩu ithuĩ nĩ twahĩtũkirie. Ndirenda kũmenya ũrĩa marĩka, ta matũnengere mbeca mbeca ithuĩ tũhote gũthiĩ gũtungata kĩ mũingĩ. Niĩ njũĩ 95% ya andũ arĩa manjikĩirie kura ndĩmoĩ na kũmona na marĩtwa. MP o ya andũ igana namba yakwa, ndigwĩciria he mũndũ wa Gatanga, bamĩrĩ thĩinĩ wa Gatanga, mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ atarĩ na namba yakwa atĩ no mahote kũhũrĩra magĩa kaũndũ. Koguo rĩ, niĩ nĩ ndĩrabatara kũ empower mũno ndĩ MCA, tondũ nĩ nguhĩrĩirie Wanjikũ mũno. Na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, na njugagĩra haha kaingĩ, gavana ndangĩmenya kabara ka mabae gatina, gavana ndangĩmenya kabara kau garatinda gakĩnegenerwo ka ngarũ, gavana ndangĩmenya kabara kau kakĩnogera magagũthiĩ na kũu kĩanda. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩmenya, na nĩ ithuĩ tũngĩmenya harĩa kĩratũ kĩrahihinya mũndũ wa kawaida. Koguo tũrabatara kũheo hinya, tũke tũrutĩre andũ acio a ngarũ, tũmathondekere bara, andũ a kĩnogera matũmathondekere bara, nĩgetha tũhote gũikara nao mategũtũmena. Aha. Thank you, thank you mũno makĩria. Koguo kiumia gĩũkĩte ũrenda ũkwenda mbunge ya bũrũri na ya senate ĩkorwo ĩgĩka atĩa? Mangĩhĩtũkia kana mage kũhĩtũkia rĩ, watho ugĩte atĩrĩrĩ, no nginya tũthiĩ referendum. Referendum ĩyo niĩ tũgathiĩ rĩ, no niĩ ndirenda kũmenya. Niĩ bata wakwa rĩ, nĩ MCA a empower. Rũu rũngĩ rũgana ruothe rĩ, niĩ ndirenda kũrũmenya, tondũ niĩ bata wakwa rĩ, nĩ ũrĩa ingĩhota kũrutungata Wanjikũ wakwa wa kawaida. Maũndũ macio mothe, side shows icio irathiĩ na mbere gũkũ igũrũ rĩ, icio irathiĩ anga tũtikwenda ng'ania, tũtikwenda ũũ, tũtikwenda anga ĩno ĩthiĩ kũ. Niĩ ndĩrenda ĩragwo the end justifies the means. Niĩ ndirenda kũmenya kũrĩa mekũgera, ũrĩa megwĩka rĩ, ithuĩ nĩ twahĩtũkirie gwitũ na tũkĩrĩkia na agenda itũ ya mbere twĩ MCAs, kwanja MCAs ya Murang'a, twamĩhĩtũkirie nĩgetha MCA ahote kũheo kitĩ ya kũrutĩra mũingĩ wĩra. Thank you. Hau niho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia, no ngũnengere kanya ndagĩka ĩmwe tu uge ũhoro, ũgĩcoka ũgĩtwĩrage mũnini wa president akorirwo akĩriga atĩ gũtirĩ muungano akoretwo agĩcaria na Raila Odinga, na gũkorwo akiuga kuonania ta atiganĩirio nĩ thirikari, na kũrĩ andũ maugaga ũngĩigua mũndũ akiuga atĩ ka discussion harĩa ndonete ka discussion thĩinĩ wa WhatsApp-inĩ, andũ makiuga atĩ ũngĩona mũndũ akinya kuga no menyaga ithuothe tũrĩ andũ agima. Ũmenye hena ti hega. Na mũnini wa president handũ ha kũigua akiuga mũtongoria wa bũrũri nĩ mũndũ wĩna hakiri kĩrĩa is an adult, nĩ mũndũ mũgima. Ĩni. Na ĩkonania nĩ ta mathũgũta ina wĩ no harĩa arenda gũkorwo atekumũkania mũno makĩria. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ relationship ya president na deputy nĩ yakinyire handũ ĩgĩte direction kana ĩgĩte mwerekera ũrĩa kwagĩrĩire, na ĩyo nĩ kawaida ya siasa. Ta rĩu niĩ ona niĩ ingĩkora wĩna interest na gĩtĩ kĩrĩa njikarĩire, either nĩ ndĩrarũgama kana ndirarũgama, no ngũigua kanyita. No rĩu haha rĩ, haha nĩ kwĩbanga. Hĩndĩ ĩrĩa deputy president amenyire ngeithi nĩ ciageithanio rĩ, na nĩ ciakĩgeithanio na ithuothe tũkĩona rĩ, na andũ matigeithanagia kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ rĩ, ngeithi ici rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũcirora na njĩra ciothe nĩ ciarehire thayũ. No nĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, relationship ĩrĩa yarĩ ho na ya president na deputy president rĩ, ĩgĩtuĩka ĩkĩgĩa ĩkĩyumbayumba. Ningĩ Mount Kenya region rĩ, ithuĩ kĩrĩa twarĩ na bata nakĩo nĩ thayũ. Nĩwanyita thayũ wa bũrũri, tũtegũtinda tũgĩticwo atĩ the people's president, atĩ whatever president. Ithuĩ tũĩ the executive president ũrĩa twathurire. No kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, ingĩra andũ meterere, siasa nĩ ikwĩbanga. Icio ciothe deputy president arahũra nĩ siasa, icio ciothe president arahũra no siasa, iria ciothe nani ndĩrahũra no siasa. Twerekeire 2022 na tũtigĩtie mwaka ũyũ, mwaka ũmwe. Na siasa ndindaga ngĩgũcokerera maina kĩhumo, siasa cia ituĩka cianjagia tene, cianjagia tene. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩciria ũhoro wa president mĩeri 6 twahota gũthura mũndũ tũtamenyete nũũ. Koguo andũ mambaga gwĩciria kaũndũ karaihu, magakorwo makĩgeria magathukania. Na nĩ ũrona nginya kwĩna alliances rĩngĩ ĩrathondekwo nĩ andũ metagwo Gideon Moi na Musalia Mudavadi, mareta One Kenya, nga Kenya One Alliance. Na kwĩna ũhoro ũyũ ũratuĩka atĩ Ruto no manyitane na Raila. 2002 hĩndĩ ĩrĩa kwĩragwo Kibaki tosha, no wanagĩrĩra mũno Kibaki tosha nĩ Raila Odinga. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩ maheire Mwai wa Kibaki kura. Andũ a Nyanza ithe matiheire Mwai wa Kibaki kura. Ona rĩu mangĩtũhera ũrĩa tũrenda, niĩ ta rĩu mahe ũrĩa niĩ ndĩrenda wakwa rĩ, niĩ itangĩkorwo ndĩna thĩna. Kĩrĩa niĩ ndĩna bata nakĩo rĩ, mũndũ wothe ũngĩhe candidate wakwa kura rĩ. Nĩ candidate ũrĩkũ waku? Candidate niĩ ndirĩ ndagĩa ũngĩ. Ĩĩ, na ndikwenda niĩ ndirĩ ndagĩa ũngĩ, tondũ niĩ nĩ nyendete Ruto. Niĩ nĩ nyendete Ruto na ngoro ĩmwe, na ti kũhenania. Ona tiga nĩ andũ maratinda makĩhitha gũkũ rĩ, andũ gũkũ nĩ moĩ ũrĩa mendete thĩinĩ wa Mount Kenya. Na tũtirĩ na candidate witũ wa Mount Kenya, nĩwanyita? Tũtirĩ, tondũ president witũ nĩ kũritaya araritaya rĩ, agatũtigĩra kĩng'aratua. Tũthure ũrĩa tũkenda gũthura. Araira mathure Raila, aruto mathure Ruto, amudavadi mathure Mudavadi. No o mũndũ nawe we mwenyewe rĩ, wĩna your preferred candidate nĩ harĩa ũtangĩenda kuga. Thank you. Nĩ tondũ wa harĩa ũikarĩte. No rĩu rĩ, niĩ kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ, twambe tũige thayũ, twĩmenyerere corona, tondũ rĩu ĩroraga nginya andũ arĩa tũĩ. Tũcoke twĩke ũguo ĩ, twĩthambe moko. Tũcoke twĩke ũguo ĩ, tũ sanitize na tũ keep distance. Maũndũ macio me matatũ rĩ, nĩ megũtũma ũkorwo wĩ muoyo, ũkahota gũthurana 2022. Okorwo ũrarora gĩthurano, okorwo wenda gũgĩtũra mĩaka mĩingĩ rĩ, nĩ ũkũhota gũtũra. O mũndũ na ambition cia Ciake. Ciake. Koguo nĩguo ingĩra andũ aitũ. Na he kaũndũ karaugirwo nĩ bishofu Na kana ihenya na mũno. mahinda na He bishofu ihenya augire mũno. atĩrĩrĩ, ukitaka kujua kichwa yako si timamu, ukae siku mzima kama hujanawa mikono. Ukitaka kujua kichwa yako si timamu, ukae siku mzima hujaguza hata sabuni. Ukitaka kujua kichwa yako si timamu, ukae karibu na mwenzako kama vile watu wengine wanakaa sisi tukiwaona. Kwa hivyo, kwa sababu sisi wote tunakaa kuwa timamu, hiyo yote sisi tunajipanga. Thank you, thank you mũno makĩria mheshimiwa, nĩ tondũ wa mahinda tũkorwo twa gũthiĩ na mbere na nĩ tũgũkorwo tũgĩthĩa rwĩmbo haha nawe, tũkĩhũrĩrwo mix icio nĩ DJ Braki. Koguo ti kũndũ ũgũthiĩ. Ngũbiririnda. Nĩ ũgũkorwo ũkĩbiririnda na gĩkaita kĩrĩ kũraihu. Thank you mũno makĩria.